riria tondu akimwitaga tata ri riria okire ri ni amwirire he ng'ani arumite ng'ani aya amwirire pina ko niguo amwirire okay ona riu no amaheage rutha niguo ni ndakiugire atiri father-in-law atanakwa ni amerite ciana ciakwa igathoma na indo ciake okay na ni ameraga arenda ciana icio cikinye ciuhige athie nacio kuguikaraga na riu ni gwakinyire handu ciana ciakwa ri magithie magikinya class 4 makinya class 4 ni mamoire na makimatwara boarding school otoria okay guka wao igite gutware handu mahoya tone kana ni ukwika ati ni ukuhona tone kana ni ukuigwa wega kuguru okay gikimwira ni sawa ani muthenya ugikinya wa guthie mahoya na tugithie twathie ri mutumia ucio twakorire ni ahoire ajigiriire Bible kuguru guku kwari kurwaru na kihoya arikia kuhoya kinjira ni sawa ni ukuhona ndukamake ni ukuhona na nie tugicoka muci twacoka muci ri ni ndonire change thutha wa mahoya riu ndiamenyaga atiriri ndari muigire spy okay na riu ni ro mokire ngicambia muno tukiro twakorwo tukometa no igwa ni muthenya bari giciko ari kindu thaa thita na ngicamba muno icamba riari riuru muno mwakorwo mugikomania ati riu twerago twakorwo tugikomania na muthuri ucio no na kucambia ku muthuri ndararia uyu ari wakwa riu ni ndathire o uria mathia mandituhirie ngoro muno no riu ni nderaga Ngai twahe hinya ciana ciakwa ituike cia kiume muci uyu ndingiahotire kuma tondu wa riri nona ciana ndiari ndige ciana na ndiari hote guthie gwitu ndingiathie undu nona tutiari mamu itu ndari gwitu ndari kwao yes kwero atia murata wakwa wi mwega nie ndi mwega muno makiria marito makwa njitagwo Simon K karibu sana ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi na ni thengio muno ni undu wa andu aria othe mani supportaga God bless you so much ndi mwendete muno na nimenyete platform ino ni iroragirwo ni andu a mithemba yothe anene thimu iria huragirwo ni nyingi muno God bless you so much ngina nene agoku bururi-ini Ngai aro murathimo muno ni undu wa gwitikira kwirora mitambo ino na nini ngenaga muno ni undu waku na ngwiraga ndukanecirie ku unsubscribe ugasubscribe-aga no ugetikira kunumirira platform-ini icio ingi ciakwa na aikorwo ndu subscribe to this platform na ni njugaga ati ona itanathie muno ni nyendaga kuga ati hindira ndirarehe maundu maria ndirarehe guku hindira ndireka ng'ano guku ni heaga andu platform moke meyari nigetha mundu hihi maundu maria aragerera hihi no hote kuhona ngoro yake kana no one uteithio kugerera platform ino na ndikoragwo na intention ya guthukiria mundu oro wothe ritwa na ndiri ndeka uguo na ndiri ndeciria uguo heaga o mundu chance agoka kearia uguo nawe hihi wanona rugano guku ukona riki uria ni mutumia wakwa uria iturura uria ni muthuri wakwa uria ni mwana witu ndukoyage undu ucio wina uru no nyende wikire kiratu-ini kia mundu ucio umenye haria hihi mundu ucio akinyitio ni maisha akona ni akinyite muisho na hatiri undu ngiru angika no okire guku earie nigetha ateithio ni andu na ngwiraga andu manoka guku makinyite muisho mundu akanjira Simon ni kwiyuraga ndirenda kwiyuraga nini ciana ciakwa ndirenda kuraga Simon ni ndirenda guthi kwiyendagia riu Simon hurage umaraya na itana kinya hau kono uhetu chance njuke ndiarie Simon ndona taingiteithika na andu acio moka mandirira ndiri undu ngingika tigo kumahe platform ino tondu ino ni ministry Ngai aheire na ndingihota kuhingiriria andu acio uguo andu aria othe hihi mana tihio ni platform ino mugaturecagira muno kana iria ingi ciikaga maundu ta maya twendaga tukuhonokia mioyo ya andu aya makeiturura na nyingie ona andu magathoma maundu kuma platform ini ici karibuni sana muthenya wa umuthi ndimuririkanie ndi haha Courtesy of Golden Dreams kabuni nene muno ya kwendia migunda ni njui ni mumiui
This is one of the biggest company in Kenya right now. Kambuni iri koretwo gikwenderia migunda legit, migunda genuine, na nijui andu aingi nimamiui, andu aingi managithia na Golden Dreams, na nindiraigua ndikite muno ni kurutithania wira nao. Golden Dreams Lands and Properties, na ngwire ati ndina broti cie kuria Malindi kuma guku kwa Golden Dreams iria urenderio ciringi 130, na mundu wa kuriha na installment ni 150. Broti cine cia 50 by 100, 50 by 100. Broti ciakitwo wega, cikairigwo na cihakuhi na barabara, na no ndagika 25 kuma Malindi town. Broti ciena title. Golden Dream ni matekite muno ni undu wa kuheana title. Broti cio ngindina cio ni Baraka Gardens phase 3, cihaha matu na cidira kwirire cikomeire rami fiu cihutitie rami, na ndakwira maundu maria marathie na mbere hau, miako iri irakwo hau ni handu harakura muno, na kone nie we no kwihuriria twakwa twiri njikare uguo ta kirimu njetereire ati ihinda ringi ria mieri 6 handu haha andu magukorwo magetha broti makaga. Na ndirakugweteria ndirakwira ati matu ino andu maraturaga maringagiririo broti na ciringi 50 100. Tha icio ngithie matu urie broti ndungihota kumigura murata wakwa, ni ukuhuthira mbeca nyingi muno, na kuma matu nginya mugunda-ini uyu no ndagika 5 peke yake. Mugunda uyu hutitie rami, hatiri handu rahutania na tiri. Mugunda uyu ni muirige, ni gated community, no wakiirwo bara wega. Mugunda uyu ni wenjeirwo nginya borehole, na broti ici cia 50 by 100 urenderio ciringi 399, 399k Kenya shillings, 399 wagura cash. That is including title deed. Na wagura na kindu twitaga installment plan ciguka 450. Ugakiriho na mieri 6 kahora. Na for more information ndrenda nguhe namba ya director wa Golden Dream, tondu aranjirire we niwe urenda ku deal na customer aya a Simon K, aranirie nao tondu ni arenda athikiririe o mundu, na wakihurira director mwiri uri urenda wenda gutumire mapu urio kwenda niguo gwika. Namba ya Golden kana namba ya director wa Golden Dream ni ngupu no wete karamu na karatathi kana thimu yaku hakuhi niguo wandike namba eno 0727004455. Ndimecokeria ringi 0727004455. Oya namba iyo, hura namba iyo thaa ici, buka kamwe ndukahitukwo either Malindi kana haha matu, harakisha sana usipitwe. So muthenya wa umuthi ndina rugano ndakurehera, ndina mutumia wa Jerera na ni arenda gucia na ithuĩ rugano rwake, na ni ngumwitikiria cie na ithuĩ rugano rwake, na tutiguthukiria mundu othe ritwa, ngwenda earie na arie part ya rugano rwake. Na ningiendaga kuga ati maundu maria marakiario ni mutumia uyu ti murugamo wakwa ona hanini, ni murugamo wake we mwene kiumbe, na nietikirite kurumirira mitaratara yothe ya platform ino na agathoma mawatho. Na ndina rugano ndrenda tuthikiririe rwa mutumia uyu wa Jerera muthenya wa umuthi, mugikare hau tukigwe maundu maria agereire. Na njugaga ati niguo ngugaga ngano ici tucia guku tutikoragwo tukienda guthukiria mundu ritwa, na tutiri twakorwo twina intention ya guthukiria mundu ritwa. Ni ona ndire ndeta mundu guku ngamwira ati ukatuthukirie ngania ritwa, na onake agiuka guku anjire ati ndirenda tuthukirie ngania ritwa, ndingitikira. Nyendaga andu aya magoka guku makearia makeiturura, tondu andu manoka guku makinyite mwisho, ugakora mundu ni akinyite mwisho na hatiri undu ngiatigitie, na yaria guku akauga ngoro yake ni yahona, agacemania na andu guku makaraniria, na kwaria ni njugaga ni therapy. So mwitikire mugeni uyu wakwa earie muthenya wa umuthi, na oho njugi ati maundu maria guthie kwaria guku ucio ti murugamo wakwa nie mwene kiumbe, ti murugamo wakwa, ti murugamo wa platform ici citu, ni murugamo wake we mwene. Thome o andu anini kamwira tuthie na mbere. Precious Jewel, thank you so much. Mama Jeff na kuona. Ruth Macharia, asanti sana. Joyce Gateri, asanti. Sonko ni wengi, asanti. Flora Wanjiro, thank you from Kimende. Francisco thegio muno Wageshi wa Mwathi, asanti sana. So karibuni sana tuthikiririe rugano ruru, na Ngai wa amurathime mugethi guthikiriria. So karibu sana mugeni wakwa. Asante. Ngeithie eroreri aya aitu. Beti wa boine ndakuona geithia eroreri aya aitu, na riu wake mageithia ni ngwiciria no ukuhe chance yo thina mbere kuyaria. Karibu sana. Asante. Ni warie na hinya.
Muriega athikiriria a Simon K. Nima eke ndimageithikire njuge turiega. Na ndi mwega njitagwo Kezia Wanjiru. Kezia Wanjiru. Kuma kuria Kirinyaga. Okay. Ni ndoka gucia rugano rwakwa guku wa Simon K. Niguo. Na ni murugamo wakwa tu wa Simon K. Cokera hau. Ni ndoka gucia rugano rwakwa guku gwa Simon K. No uyu ni murugamo wakwa tu wa Simon K. Niguo. Riu reke tukumenye kuma guciarwo. Guko guo ukite nginya hari ukinyete riu. Ni ndaciarirwo Kiruguya. Okay. Ngiro ni mami witu. No mamu witu ndari muhiku hindi wa kinjera. Ngicarirwo Kiruguya. Ndakinya kindu miaka 3 ira hau ndio mamu witu ahikire. Keikana go first born. Ni first born. Okay. Mamu witu akihika. Akeikana guku ugithika ngari ni kwa ahikire. Ahikari twari nie ahikire nani na riu my sister ngianyumite thutha. Okay. Ahika ni twathire tugikurira ku ngiambiriria nursery ku. Okay. Ndambiriria nursery ni ndari mugi muno tondu na ndiathomire nursery. Ndatwarirwo class 1. Okay. Ndagithomire nginya ndakinya class 7. Musi kuria mamu witu ahikite ri nako ni kwari na maundu riu matigwithanagia. Na uriu mamu witu na riu aciari aku. Aciari aku. No baba witu mari mari kiria mari hamwe. Mari hamwe wega. No riu ni wakinyire handu kiria ndi class 7. Mamu witu kiria haro ya wikireneha muno na riu makiambiriria na mena baba witu ri kuhana tamarokanirira. Riu mamu wanyu na baba wanyu mambia gukanirira. Mamu witu ni wa haro ciaku. Ni undu wa haro ciaku. Mamu witu ni inukaga maingi muno kwao. Ni atukuaga muno akainuka ndathurite undu ucio muno tondu ndaigaga ndikenda. Ona kuria ngathie ri nie ndikenda kuinuka gogo mamu witu inuka tondu ndaiguaga thoni muno tondu na twacoka cukuru ciana ni ciatuthirikagia muno inyu mutindaga mugithi mugacoka. Okay. Tondu ringi ni gukuhingurwo cukuru mutari kuo. Na riu nona ciana cia nimba ni iramenya. Ciana cia nimba ni iramenya ni kuingatwo turaingatirwo. Turacoka ningi. Okay. No tutikaraga. No matikaraga muno matekite ate matatiganite. Okay. Tugathie tugacoka. No baba witu ni atwendete muno tondu ithui twathie kuo na twathiro na ithui turia kuhiko na ithui. Ni atwoire ta ciana ciake ona ndungieciririe kana ni guko twokiro na ithui. Okay, ni amwendete muno. Ni atwendete. Riu ndi class 7 ni bara ni anenehire muno ku. Kineneha muno na kiko kia mamu witu gikihana ta kirathira. Okay. Na ni mekite ohiki. Okay. Riu ni ndaigira class 8 ndiathomire. Kiko kiao gikiharagana na gikiharagana. Ni andu aria kwa baba wanyu maragithukia kana riu bara cia kiria? Ni andu acio riu kwa baba witu. Okay, marathukia kiko. Marathukia kiko kia mamu witu. Okay. Riu magiuka makiamukana. Magithukagia na njira iriku hihi? Gwithukia kuria magithukagia nakio ri. Baba witu mari na muru wa nyina. Muru wa nyina no mari ithio umwe no nyina ndari umwe. Riu baba witu riu ngeigua nie ri baba witu atanahikia mamu witu ri ni ari mutana muno. Riu niwe nona aikaga ati arugamagirira nginya ucio muru wa nyina ucio mukuru. Riu ahikanie makiona indo ni cikurengarenga. Riu haro ni ngeigua niguo ni taho yaimaga. Okay. Riu ni mathire uguo na mamu witu magitigana. Okay. Na baba witu o mundu agithii na njira ciake. Okay. Baba witu riu agikorwo ona ndangienda gutwona mundu watwendete. Na mundu nginyendete riu mamu witu tondu ni amwendete njingiuga ndamwendete. Riu makihana mundu ni athiugo na njira ciake. Okay. Riu ithui twacoka kwa mamu witu ri ni my sister uria ari munini kungira ni wambire gucoka. Okay. Agithii kwa cucu witu no hindi cucu witu ndari kuo
agurite mugunda na nago kundu gwitagwo Kikoneni. Okay. Niko maikaraga riu Sagana niko kwari kwao. No brother mo ya my mom niwe watigitwo ku. Okay, your uncle. Rituragira ku. Riu ni ria ndonire mbara ni cianena riu kiko kia mamu itu giathirari atano imakuori. Tondu twakinyire handu nginya ni twagaga irio cia kuria kuu mucii. Tondu baba wanyu ndara provide. Ni turahuta muno wira wake wokire nginya ukiharagana. Baba wanyu. Baba itu arimwe endagia nguo. Okay. Wira ugiuka ugithira ninona akiremo nginya ni kiria majukumu mariekaga. Magicoka thi no ithuĩ tutiamutuagira tondu ni atwendete na ndatuhutithagia. Okay. No riu kahinda-inĩ kau ni gokire thi no kiingira muno. Na tukaga gia kura na gia kunya umenye na kuu kiria kuu Kangari tumigunda ni toni. Riu mwari mairio muriagira mugunda mutigethagia. Mutingihota kugetha mutie. Tondu kiria tumigunda ni tonini. Okay. Riu nani ni ndacokire ngiurari mamu itu atari aroima biu. Guku riu guku twari gwitu. Ngithi kugwa tata witu. Riu tata uyu witu ri ndorira gwake ri ngikara kindu ta ndikaria kindu ta wiki imwe. Akinjira kwina kundu ngugutwara uthi ukarute wira na no uteithie mamu wanyu. Okay. Riu ni akindwarire. Andwara kuri andwarire ni ndathire na ngikiamukira ona tiguthi ni mutumia ucio ni wangirire kugwa tata witu. Okay, kure ndo toro wira no gukugira. Ni wangirire. No kire akingira kugwa tata witu. Na tugithie nake. Twathie nake ri twakinya ri ni agithire akindwara gwake na kinyonia riu kuu nikuo mucii. Kuria urirutaga wira. Kuria ndirirutaga wira. Ndio ndikanaga ndari na kindu 17 ndiakinyite miaka 18. Ngithi wona ndani na wiki imwe kwa riu nyumba kwa mutumia ucio ri riu athiite kunyandika wira. Ni ari na mwanake kuu ona ndiarutire wira. Akinjira riu gwenda uthi wikarage kuria kwa mwanake uria nyumba ya mwanake uria wakwa. Aya ndimenya ni ndari muhoreri. Ndiahota nginya kwiaria. Arabu mamu itu ni aturerete na gutukuma muno. Ndiahota kwiaria. Ni ndathire ku. Wathire guikara nyumba ya mwanake uma guku? Ndathire guikara nyumba ya mwanake. Ala. Kae ni ari ku hau. Ndathi guikara nyumba ya mwanake ri. Riu niguo anjirire arenda nduike mutumia wa mwanake ucio wake. Riu no wakwira? Ni mamu wao. Ni mamu wao. Ona mwanake ndarakwira? Mwanake ndaranjira no mwanake uyu ri uria ndacokire kuona ri ndahota kwiaria uria mundu eraga mwiritu ni ndirakwenda kana ki. Aya nie niguo ndagithira nyumba ya mwanake. Na ngituika ni ndahika. Ngituika ni ndahika. Nie ni twagiikarire wega na agithie wona twanina kindu ta mweri ri. Riu mwambia guikarania ta muthuri na mutumia? Twamba guikarania no nie ni ndarega guthi gukomaga uriri. Riu ni ndakomaga giti-ini. Ndakomaga giti-ini. Riu ni twanina kindu mweri umwe ri. Kuu ndahikithio ri njuge kuhikithio ri. Ni mathire makiuga gwitu. Makiuga riu kuuma mwitu hindi o ndaimite. Nona hindi ori marathie kuga mucii uhana uguo. Wina mbara. Ni magithire makiuga. Na riu magicoka riu niguo nderiro riu. Mathire makiuga atia? Uria mundu athiaga na soda makiuga meterero. Makiuga ni urahikire? Makiuga ni ndirahikire. Uguo ni undu serious? Riu magithi makiuga ni ndirahikire. Na riu twacoka ri twacokanirwo nderiro riu wewe mutumia wa mutumia uyu. Riu niguo ndathirie riu gukoma niguo ndambire gukomaga uriri. Na riu hindi no mathimera aciari aku makuga atia? Aciari akwa ni metikirire. No nuona riu baba itu ndari kuo. Acokire guka riu makiinuka. No nuona baba itu ni ta ari murigithie nake kiria hakiri ciake ri ni ta yani tari confused.
hindi onake mamu witũ nĩ okire ahana depression. Okay, rĩu nĩ andũ maikarĩte ũguo. Nĩ andũ maikarĩte ũguo. Na rĩu magĩcoka na tũgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Rĩu kũu ndagĩtuĩka nĩ ndahika. No nĩ ndambĩte kũũra. Mbere ya matathiĩte kuga rĩ, nĩ ndonire nĩ ta ndahenio. Ngĩamba kũũra gũcoka rĩu kũu gwa tata witũ. Mũtumia ũcio agĩũka akĩngĩra rĩngĩ. Rĩu rĩrĩa okire niĩ no gũcoka twacokire rĩngĩ o kũu. Na rĩu hĩndĩ ĩyo wora wera tata wanyu augire atĩa? Nĩ tata witũ nake tondũ ndacokire kũmenya thutha-inĩ mũtheri onake ndanyendagĩra wega ona no kũningagĩrĩria thiĩ we. Nĩ andũ rĩu we tondũ warĩ mũciĩ wera pure. Rĩu nona wanjĩra ũcio ũtonga ũcio wothe nawe. Rĩu akĩningĩrĩria ngĩcoka. Ndacoka ndakwendagĩra wega. Ndacokire kuona ndanyendagĩra wega tondũ nona rĩu ndangĩahikithirie mũndũ ta ũcio tondũ nĩ amenyaga. We nĩ amũĩ. Kana nĩ kaũndũ mabangĩte hihi? Ngwĩciria ndacokire kũmenya nĩ kaũndũ mabangĩte. Rĩu rĩ niĩ nĩ twagĩikarire na twaikara rĩ nĩ ndakĩritũhire. Rĩu wacoka muma kwanyu nĩ wetĩkĩra gũkoma ũrĩrĩ? Na ngĩkĩritũha. Ndaritũha rĩ nĩ ndagĩire twana twa mahatha. Ndokire ngĩhingũra ciana cia mahatha. Hĩndĩ ĩyo mũtumia ũcio nĩ anyendete, nĩ anyonagia ena wendo nani. Ũyũ rĩu kũndahika. Nĩ anyonagia nĩ anyendete. No rĩu thutha wa kũgĩa twana tũtũ rĩ, twana tũtũ twa mahatha rĩ, okire akĩhana twĩna kĩndũ mĩeri 3. Okire rĩu akĩmena. Amenire rũmena o rĩmwe. No njoke thutha hanini wona ndagĩa ciana ici rĩ, batha-inĩ rũrĩ nĩ anyandĩkĩire mũndũ andeithagie. Rĩu mũndũ ũyũ ndandĩkĩirwo rĩ, mũtumia ũyũ ndandĩkĩirwo rĩ, arĩ o wa kũu itũũra rĩu. Nĩ anjĩrire nĩ okire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nona rĩu kwandĩkwo gwitũ rĩ nĩ andĩkĩtwo mũciĩ ũngĩ o hau. Rĩu mũciĩ ũcio imĩte rĩ nĩ okire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩwamenya kũrĩa ndĩrarĩ mwene kũu anjĩrire atĩ nĩwona ũguo arĩa matwaranaga tondũ tũtiatiganaga na mũtumia ũcio rĩu kũu ndahikĩte. Ndahika ũguo. Rĩu nĩ okire akĩnjĩra mũtumia ũcio amwĩrire nĩwona arĩa mũndũ arĩthiaga na njĩra ciake. Matirĩtwaranaga ũguo matwaranaga. Nĩguo anjĩrire rĩu ũrĩa arerirwo mũciĩ ũrĩa ũngĩ. Noguo gwagĩthire. Tondũ nĩwona rĩu ndagĩa twana tũtũ. Twaninio kĩndũ mĩeri 3 na tũkĩũra rũmena rũkĩingĩra. Niĩ ũrĩa ona ũmũthĩ itahotaga gũtarĩria nĩ rũmena rwarĩ rwa andũ nginya ũmũthĩ ũyũ. Rũmena ndiũĩ kũrĩa roimire. Nĩ twathire ũguo agĩkorwo nginya ciana rĩu icio ũndũ nona mũciĩ ũcio rĩu nĩ ndarĩ kuo na mũthuri ũcio rĩu ahikĩtie nake. Na rĩu ngũrio hanini rĩ, rũmena rwaingĩra tondũ nĩ kĩambia gwĩka nĩguo menye rũmena nĩ rwaingĩra. Rĩu ambĩrĩria kũndemithia ũrĩa mũndũ atemaga mũndũ na ciugo na mĩario. Nĩ agigaga ikaiga atĩrĩrĩ, rĩu ndagĩa twana tũtũ rĩ, akoiga ciana ici ndagĩa rĩ ndĩracirera ta thũngũ. Atĩ ndirathiĩ mũgũnda nacio, na rĩu mũgũnda harĩa warĩ harĩa ndahetwo nĩ kũndũ wathiaga kũnene mũno. Nĩ handũ harĩ haraihu na nĩ handũ wakiraga rũĩ. Rĩu niĩ rĩrĩa atigire nĩ anguithagia atanarehe rũmena rũu, nĩ anguithagia mwana ũmwe. Tũgĩthiĩ kũndũ ta kanitha, tũgĩthiĩ kũndũ ta kiriniki, ngĩcitwara kiriniki. No rĩu akinyire handũ akĩrega na akĩrega. Rĩu niĩ hĩndĩ ĩyo rĩu mamu witũ nake nĩ akorwo aima na kũu rĩu ahikĩte. Na agĩũka na ciana rĩu iria ciarĩ thutha wakwa. Agĩcoka nacio kwao. Rĩu rĩ niĩ kairĩtu kamwe rĩu karĩa karĩ kathadiboni rĩ gaitũ nĩ ndakoire oke rĩu kanderithie ciana ici. Na tũgĩikara nako rĩu nĩko kanguithagia okorwo nĩ kiriniki nĩwe wanguithagia tũgathiĩ nake kĩrĩa kiriniki. Nĩ twathire ũguo matha-inĩ rĩu tũgĩkorwo nginya rĩu tũtiraranĩria na mũtumia ũcio. Nĩkorwo tũtiraranĩria, rũmena rũgĩthiĩ rũnenehete biũ.
kundu ni ndariraga muno tondu ni ndoragia kai niki ndekire arafu ndingiendire gukorwo ngicemania na muciĩ ta ũcio kundu urameno na rejection ikiingira muno o toria mamu wanyu na akiamenirwo toria mamu itu amenirwo kuria na ni niguo riu ndoka guku nakuo ndameno rumena rugithie kundu ni gwakinyaga handu tondu muthuri fathainiro wa kuri ndakoragwo ku muciĩ ucio ni gukokaga okaga rita rimwe kindu ta wiki uguo riu riria okari ni agiukaga akaheo matuhu maingi aganjikire kundu na itamenyaga niki ndirero riu nake fathainiro ndari wa gukira ni okaga akanjita ati njiriro we urekire ona nona ngamuria ati riu ngarigo maundu maingi ukero ringi ni uragire nguku ringi ni umurumire andu kwi hindi ona tarimwe anjiteire muthuri wa kanitha riu mutumia ucio akinjitira kanitha kiumo ri magiuka na muthuri wa kanitha riu fathainiro no nie ndiamenyaga riu ngiro ni ndireto ndero ni ndireto ri riu niguo aigira ati ni ndirathitango fathainiro wake jana ni ndirathitango ngiro ni ndirarumire mutumia ucio ti ndiramwitire ngui ngerigo ni uramwitite we ngui ndiamwitite riu hindi muthuri wakwa rauga atia maundu magikika muthuri wakwa ndaragia niki muthuri wakwa ndaragia tondu nona ni atigirite nyina muno na arafu ni andu aya mari ni atigaritie kaundu kiugo utigaria ari na kiugo atia uria mundu atigaragia kiria yani ndari na uge kiria ritiga andu ao mamugeire mamu one wari riu ahana atarugamirire nyumba yake riu na andu ao riu riu ndari no kiria na uria muthuri arugamaga akoiga akarugama akaria ta muthuri ri we ndari na kiria kiu riu nie ni twagithire uguo ongireraga ciana ciakwa kuu twana twakwa twa mahatha ndani na kindu ndikarire muno ngigia ngiritoha ringi na ngigia kana kangiga gatatu riu hindi no rumena no ruingi na ngigia kana kauga gatatu riu mutumia ucio ri ni kuringana uria fathainiro anyendete ri ni okire akiuga ona mwana ucio ni aririe akiuga mwana ucio turagiire na fathainiro na fathainiro igwa kuga atia riu fathainiro ni okire riu hari amenyeire ona ni aiumburia tondu njirago nderago ni andu amwe aku wa family icio atiriri fathainiro atia riu ucio anjiraga ni werago ni fathainiro ati gukinyite haha nyina wa ng'ania aroiga ati ni ndaciarire mwana uyu ni amakirio nake no nake ari andu aria yani ndari haro ari muthuri muhoreri muno na ari muthuri atari maundu maingi riu nona mutumia ni oneka niwe aroiga muno mucii riu ni twaikarire kana kauga koge kanini ri muthuri fathainiro naigire ni ngwika uhiki wa kanitha ni ngweruhia uhiki wa kanitha twathia Catholic akiuga ni ngweruhia uhiki wa kanitha na riria mathainiro igwire uguo akiuga gutiri uhiki ureko akiurio niki akiaga gitumi ya kuheane akira okorwo ndiri na gitumi uhiki ni uguthi na mbere na noguo gwathire ona ndwani waikarire twabangire uhiki ucio mweri umwe na uhiki tugika tondu na fathainiro ari well up akirugamira maundu mothe akibanga na uhiki ugithi na mbere ni tweka uhiki ri twekire uhiki Saturday ngikara Sunday Monday ri ni ndia tondu kwi gikundi twathiaga na atumia ri kwari December twekire uhiki December ni ndokirire nyimbite kuguru guku kwa mwena wa left kuma haiguru nginya haria thi undu itangiahotire gukinya thi mwarikia gwika uhiki twarikia gwika uhiki
Ni handu riu ha guthie kuria riu twathiaga ri nona ndambeire kuhangirwo thibitari niyo ndathire riu. Okay. Ngithie ngitwarwo thibitari, ngithie ngirorwo kuru gakoneka gutiri kindu, ngihurwo mbica kuru ikoneka gutiri kindu, ngicoka ngiheo riu ndawa iria mundu aheagwo ciroro kana ni gukuimbuka. Ni ndacoka mucii kuguru gutiaiguire wega. Wathirio na mbere na kuimba na kuika ati na gukiambiria gututhuka thundo. Okay. Thundo icio ikiambiria kuika ati kurwara ironda. Ati no wathi thibitari ukwirwo? Nathi thibitari marorare moiga gutiri kindu. Kureimbio uguo? Kwaimbitio uguo. Okay. Ndathondekeirwo thibitari cia kuu gwitu cikirema. Riu father-ini ruri ni andwarie na kuria akoragwo. Ngiambiria guthie thibitari na kuu na ndona ndeka atiri ndathimo ri gutionekaga kindu onakuo. Na ni kuraimba biu? Na ni kuimbu biu na ni gututhukire ironda riu. No ndawa ndathianga heo. Ugikinya handu ngitemo nyame yo marore kana ni cancer ndi nayo. Okay. Ikiroro na gukioneka gutiri kindu. Ndiagire guthie mathibitari matatu manene mako father-ini rwa ikaraga. Okay. Na gutiri kindu kionekire. Riu ni ndacoka mucii ri ndaiguagira kieha muno tondu nona twana twakwa twari tunini. Alafu ni ndaroraga mutumia rumena ruria amenete naruo. Gacoka ngarora ithe wa ciana ici ti mundu ngitigira ciana. Tondu riu ni ndakinyete handu ngonaga ogukua. Ndona gikuo giakwa. Ndona gikuo gia kuringa riu no ria ndarwarite kuguru guku na gutirahona. Alafu cioneki ndonagio ogukua. Cioneki ta iriku riu? Uria mundu eciragia koiga ni kuguru guku ri. Tondu kwarwarite? Ni kwarwarite na ni kwari na ruo muno. Ni ndaturago muno. No riu mathaini ro ni igaga atiriri ngitwarwo kuu mathibitari macio mothe ndatwarago ri aigaga ni mbeca iranango. Muthenya umwe ni okire akira father-ini ro akimwira atiriri mutumia umwe riu aku twariganitie ri mariganitie ri ati ni amwirire nioi no undogete kuguru. Au ndinanyita uria wauga? Uyu mutumia guku ndahikite ri ni era father-ini ro. Riu mother-in law akira father-in law? Akimwira ni ibari mutumia ungi mariganitie nake ri akimwira nioi no undogete kuguru. Tondu kurogwo rogetwo? Niguo igire. Ndaigore igire. Aiga uguo ri father-ini ndahithaga undu. Agiuka akinjira. Kiuka akinjira mamu wanyu ri ajira ati ng'ani aroigire ati nioi no ukorogete kuguru. Riu nani ri ta mwana ri ngithi ngimuria riu ngiuria riu mutumia ucio ri mari mathaini ru ngimuria ati ng'ani aroigire nioi no undogete kuguru. Riu ndamuria uguo ni ndajokeire no kurakara arakarire. Okay. Na githi akiambiria kunegenera uyu father-ini ru. Okay. Riu ni ndakirwo ndathire na mbere na kunyua ndawa ciakwa tondu na tutiacobirie uhoro ucio wathiriirie o hau. Ngithi na mbere na kunyua ndawa riu father-ini ru ni anyandikire ndagitari okaga nginya mucii. No cio ni kuroraga muno? Okaga nginya mucii gwika ati kuthondekera kuo. Riu ri sister ya mutumia uyu ri ari munini anyendete muno nake. Twari ndugu muno. Sister ya mother-in law? Agiuka akinjira atiriri kuringana na guo nyite ndawa ri reke tugarurire ngutware handu mahoya tone kana ni ukwika ati ni ukuhona tone kana ni ukuigwa wega kuguru. Ngikimwira ni sawa. Ani muthenya ugikinya wa guthie mahoya na tugithie. Twathie ri mutumia ucio twakorire ni ahoire anjigiriire Bible kuguru guku kwari kurwaru. Na akihoya arikia kuhoya akinjira ni sawa ni ukuhona. Ndukamake ni ukuhona. Na nie tugicoka mucii. Twacoka mucii ri ni ndonire change thutha wa mahoya
tondu ironda iria ciarĩ ituthũkĩte rĩ ciathire na mbere na gwĩka atĩ na kũũma. Rĩu aha iraumĩra rĩ kahinda-inĩ kau Ndudu nĩ kũu mũciĩ ndahikĩte rĩ mũciĩ ũcio ndahikĩte rĩ nĩ kwambĩrĩirie gũkaga Ndudu ĩno ĩtagwo Ndudu ĩrĩa ĩrĩraga ũru nĩyokaga yambire ĩgokaga ĩkathiĩ na kĩanda mũgũnda wa na kĩanda rĩu kwa mũciĩ ũrĩa twarĩ yathiaga ĩkarĩrĩra na kũu. Rĩu batha-inĩ rĩu hĩndĩ ĩmwe okĩte ũrĩa okaga rĩ nĩ moimaga nginya makamĩhũra mamĩhũra rĩ ĩgacoka rĩu gate-inĩ mũtĩ ũngĩ wakoragwo mũraihu hau gate-inĩ ĩgathiĩ komba hau na kumanagia na hau ĩkĩambĩrĩria ĩkĩhana ta mũtugo yokaga hwaĩ-inĩ ĩkarĩra kwĩragwo tene atĩ Ndudu ĩngĩrĩra mũndũ nĩ agũkua. Yokaga ĩkarĩra yaimaga hau kĩndũ thaa 11 cia rũcinĩ cia rũcinĩ gũgĩũka gũkĩa. Rĩu nĩ twathire ũguo ĩkĩrĩraga no niĩ kĩgeria mwaka ũcio rĩu ndahonire nĩ ndonaga o gũkua gwakwa niĩ ndonao mathiko makwa ndakorwo na kĩeha mũno rĩu tondũ ndarĩragĩra tuo ciana ngoria ngũcitigĩra o. Rĩu ũrona mathiko maku nĩ kũrota ũrarota ũkuĩte kana nĩkĩ? Kuona ndoigua hau nĩ cioneki ndonaga no ũrĩa mũndũ wĩiguaga ndũrĩ na gĩkeno ndaigua ndonaga o gũkua. No Ngai nĩ akĩndeithirie ndarĩragĩra o Ngai ngamũria ngũtigĩra o ciana ndonaga mũtumia ũrĩa amenete ndonaga ithe wa ciana ici ndangĩhota gũikara na ciana ici. Rĩu niĩ thutha wa mahoya rĩ mũthuri wa kũu nĩ arwarire no agĩũka kũrwara rĩ kwĩ nyoka yaimĩrire kũu yarĩ nene mũno atĩ nyoka karĩ maũndũ marĩkũ meko nyoka nĩwona rĩu niĩ twakorwo compound ĩmwe nĩ tahana harĩa gũtiarĩ kũnene. Rĩu mũthenya ũcio yaimĩrire rĩ kwarĩ na andũ atatũ marĩ kũu marutaga wĩra na rĩu mũthuri ũcio warĩ wakwa ũkiumĩra nyoka we yarĩ nene magĩthiĩ kuoya kĩrĩa mũtĩ mamĩhũre rĩ getha mamĩũrage rĩ ĩkĩrũgama ũrĩa nyoka gĩtahua kĩrũgamaga cobra othe makĩũra mora ndiacokire kuoneka rĩngĩ ĩkĩũra na ĩkĩũra. Kwari kũndũ kwa nyoka no inokona kuo nĩ kũndũ kwa nyoka. Nyoka ciarĩ nyingĩ mũno kũu tondũ ona tani kwĩ hĩndĩ ndathiĩte kũhinga mũrango ngĩigua mũrango ndũrahingĩka ngĩigua kĩndũ gĩakaya ndarora igũrũ rĩ ngĩkora nĩ nyoka. Ĩrio yarĩ nĩ kĩrĩa ngwĩciria niĩ ndiũ kana mĩciĩ ĩyo ĩngĩ nĩguo yakoragwo no iguaga andũ makiuga nĩ kũrĩ kũndũ ũkoraga tarũ kũndũ ta nagũkũ ikamba-inĩ nĩ ũndũ wa riũa ũngĩthiĩ nĩ ũkoraga nĩ kũrĩ nyoka mũno. Nĩ ibarĩa twariganĩte nao kũu rĩ tiga no mũtumia ũmwe rĩu twaceranagĩra nake ndaigua akiuga anga nĩ maroragire no ti ta gwitũ tondũ kũu ndahikĩte rĩ kũngĩairire nĩ cioimagĩra mũno kũngĩairire mbura wonaga ona nĩ gũciona igĩrĩire ngĩciumanĩte thutha ũguo no ũgaikara ndigikara kũndũ ta kũu arabu nĩ ciokaga nginya nyũmba gwĩka atĩa nyũmba nĩ ciaingĩra no menya nyũmba yarĩ ngoroge ciagira kĩnyũ nĩ ciaingĩraga ũgĩthiĩ ũkamĩkora ngamĩkora nyũmba ũngĩmĩkora ũrĩrĩ nĩ ciaingĩra ndimire ngorete ũrĩrĩ no gĩtĩ-inĩ harĩa thĩ ũkĩthambio ĩgatambũrũka ũguo ĩkoima rĩu ndũgwĩtana wona wamĩona gwĩtana ĩkoragwo we ũguo ciarĩ nyingĩ nyoka ciarĩ nyingĩ mũgũnda kũrĩa mũrarĩma mũgũnda ti mũno niĩ ndacionaga ta mũciĩ nyũmba na rĩu kũu mũciĩ ũcio rĩu batha-inĩ ũyũ nĩ akinyire handũ agĩkua na njũrie atĩrĩrĩ ona ũtanathiĩ mũno nyoka ici rĩ andũ nĩ mara complain kana rĩngĩ marĩ o sawa rĩu no amenya rĩu andũ arĩa marĩ kuo nĩ niĩ na mũthuri ũyũ warĩ wakwa na rĩu na mamu wao na andũ a wĩra na marona tarĩ o kawaida monaga o ta kawaida ona ni hĩndĩ o ndaigaga no kawaida tondũ nĩ wacokire ũkĩmenya ti kawaida ndacokire ngĩona citiarĩ cia kawaida
aya nä tå gå kinya hau na mbere father in law atä father in law nä kä eka rä u father in law thutha wa nyoka icio rä nä okire hä ndä mo ta å rä a å kaga å må tugo noka nyoka ä we mwe yo yarå gamire thutha wa nyoka ä yo no yo ndionekire nä yorire ndionekire na ndäoragä ro rä u thutha oka å rä a okaga rä oka nyoka ya makorire nyũmba magĩthaka na twana twakwa hĩndĩ twana kwarĩ hwaĩ-inĩ rĩu mathakaga na twana twakwa ũrĩa guka athakagia ciana akĩona nyoka ona nyoka rĩ tondũ nĩ arĩ guoya nacio rĩ nona nĩ gwĩtanetanire rĩu ũyũ mũthuri wakwa nĩ wataciĩtigagĩra nĩ waciũragaga agĩũka akĩũraga oraga rĩ na agĩcoka kũrĩa aikaraga acoka ndaikarire mũno athire ngĩigua na arĩa rĩu maheaga ũhoro tondũ niĩ ndiakĩrĩ kuo nĩ arwarire arwara rĩ niĩ ndakorwo gĩcagi acoka wĩra acoka kũu aikaraga rĩu ngĩigua na arĩa makoragwo hakuhĩ nao rĩ nĩ okire mũrwaru na arwara nĩ atwarirwo thibitarĩ na agĩthiĩ agĩikara kĩndũ ta thikũ cigana ũndũ aikara agĩcoka akĩhana ta igua atĩ wega agĩcokio mũciĩ na rĩu hĩndĩ ĩyo arwara rĩa mbere niĩ no ndathire kũmuona ndathire kũmuona tondũ nĩendete kana gaka gakwa kanini o ciothe nĩ amendete nĩ twathire na mwana ũcio wakwa mũnini na tũgĩthiĩ tũkĩmuona na kũrĩ arĩ tondũ tũtietĩkagĩrio ciana cingĩre rĩ aimirio o wodi ngĩrwo harĩa ngũitiga mwana nona athire agĩkora mwana o hau agĩthiĩ akĩaria na mwana nĩendete mũno ciana agĩcoka wodi rĩu agĩtuĩka nĩ aigua wega thutha wa thikũ cigana ũndũ atuĩka nĩ aigua wega rĩ agĩcokio mũciĩ rĩu ngĩigua niĩ ndiarĩ kuo nĩ kũigua akĩtuĩka nĩ aigua wega hwaĩ-inĩ ũcio akĩhĩrwo ningĩ atĩ rĩngĩ ehĩrwo agĩcokio thibitarĩ rĩu acokio thibitarĩ rĩu niĩ ona kwĩrwo niĩ ndieragwo nĩ andũ a kũu nderagwo rĩu nĩ mbarĩ ciao ngĩrwo ng'ania mũthee nĩ arwarire mũno ndũke ũmone rĩu niĩ ngĩharĩria tũgĩthiĩ na o mũndũ ũngĩ wa bamĩrĩ o yao na mũrata ũngĩ wakoragwo hau itũũra tũgĩthiĩ tũkĩmuona hĩu tamũkorire AICU hĩndĩ ĩyo twamwona twacoka ndaikarire rĩu ũyũ Mother-in law nĩ atuĩkire aikare kũu na rĩu mũthuri ũyũ ahikĩtie nĩgetha mathiage kũmuona rĩu mũthenya ũrĩa Father-in law apacaga rĩ ngĩrwo rĩu nĩ arĩa marĩ hakuhĩ rĩ nĩ meharĩirie gũthiĩ kũmuona ũrĩa mathiaga kũmuona makĩharĩria gũthiĩ kũmuona akĩhũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ ũmwe wa bamĩrĩ akĩrwo na matigatinde magĩthiĩ nĩ tondũ arathiĩ o kahora na rĩu kiugo kĩrĩa aririe erwo ũguo rĩ aigire rĩu niĩ rĩ nĩ hĩndĩ nguona thĩna rĩu niĩ nĩ hĩndĩ nguoha mĩrigo rĩu nyinũkĩte gwitũ tondũ maũndũ marĩa ndĩrekago nĩ mũthuri ũcio we ndangĩhotana namo we ndangĩnjĩka niĩ ndarĩ na wĩra wakwa o mũndũ ũmwe arĩ ho wa bamĩrĩ ciao rĩ arĩ mũhonoku rĩ akĩmũria mama wona uge o ũguo rĩu niĩ nĩ kwĩrwo nderagwo mama wona uge o ũguo handũ hoe mũikare na thayũ akiuga niĩ itangĩkĩmũhota ndingĩmũhota niĩ no njoke thutha hanini rĩ Father-in law thibitarĩ rĩ nĩ gwakuire ng'ombe kũu mũciĩ rĩu tondũ ũyũ Mother-in law nĩwe nĩ amũikaragia rĩ aigua ng'ombe nĩ yakua aimire o kũu Father-in law aikaraga agĩũka mũciĩ oka mũciĩ kũu itũũra nĩ acemania na mũtumia ũmwe akĩmwĩra atĩrĩrĩ ng'ania angĩkua rĩu Father-in law nĩguo rĩu thibitarĩ akiuga ng'ania angĩkua ũyũ mũirĩtu akoka arĩnduragĩria maru ũguo rĩu niĩ Father-in law arendwo akue nĩguo wĩkwo atĩa
riu niguo iga ni ndaiga ore igire okay igire ng'ani angĩkua rĩ uyu mũirĩtu ari uka kũndurĩria maru aya riu ũrĩa riro rĩ nĩ okire akĩnginyeria okay ũrĩero no nĩ ndonaga already matinyendete tondũ nĩ manyonagia othe matinyendete ni father-inĩ no nĩ agĩthire na akĩhurũka na hurũka rĩ na maithiko makĩharĩrĩrio o rĩu no igua mũthuri wakwa ndarĩ wĩra one mathimire nguo cia mathiko no niĩ na ciana ciakwa twĩhang'ie we rĩu nyuĩ mũtiathimirwo ona nguo nene aca haya ona ũnyitĩrĩra o hau hanini na nĩ ndĩrona tũthiĩte wega mũno nĩguo ndambũre andũ aigana ona haha arĩa twĩnao mwena wa Facebook live na ona itana matambũra rĩ nĩ ngwenda kũrĩha thirĩ ndĩnaguo ndĩmwenderie broti ndĩnacio kuma gwa kambuni ya Golden Dreams Lands and Properties Limited na nĩ ngoretwo ngĩruta wĩra na kambuni ĩno na kuma rĩrĩa tũroyanire nao nĩ nyonete response njega mũno mũno na ngaigua feedback njega ngaigua ũrĩa andũ managũra broti na kambuni ya Golden Dreams na makaheo title andũ nĩ makenete mũno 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 ngwĩre atĩ kambuni ya Golden Dreams ĩna broti ci mwena wa Malindi Precious Garden na broti ci ũrenderio ciringi 130 na iyo nĩ bei ya cash we ũngĩenda kũgũra cash na ũngĩenda kũgũra na kĩndũ gĩtagwo installment plan nĩ 150 wĩigĩrĩre mbeca nuthu balance urehe o kahora broti icio nĩ cia 50 by 100 na ciena title na citigarĩte nyingĩ ona hanini oho ngũririkania ũhoro wĩgiĩ Baraka Gardens phase 3 haha Matu na harĩ ĩrĩ ndĩrakwĩrire no ndagĩka 5 kuma Matu town ngwĩraga nĩ kambuni nene nĩ taũni nene mũno makĩria taũni nene biũ ina indo ciothe na kuma Matu nginya mũgũnda-inĩ ũyũ no ndagĩka 5 peke yake ukorwo kinyete haria mũgũnda ũyũ ũrĩ na ũndũ ũrĩa ũngenetie mũno wa mũgũnda ũyũ nĩ atĩ ũkomeire rami ndĩrakwĩrire ũngĩoya ngari kuma Nairobi town nginya mũgũnda ũyũ harĩ ũrĩ hatirĩ handũ gũkinyanga tĩri nĩ rami theri nyue ukinye mũgũnda-inĩ harĩ ũkũigĩrwo nĩ ngari ona akorwo rathiĩ na matatũ mũgũnda nĩguo ũcio hau ũguo nĩ mũgũnda ũkomeire rami mũgũnda wĩ handũ hega mũno na ndĩrakwĩrire opposite mũgũnda ũcio nĩ harakwo academy nĩ harakwo thibitarĩ nĩ handũ harakũra na njĩra nene mũno na mũgũnda ũyũ nĩ gated community nĩ wĩirigĩtwo wega na okuo nĩ ũrenjerwo kĩndũ gĩtagwo borehole ũguo ũngĩenda kũrĩma ũngĩenda gwaka kamũciĩ ga gũikara na haha nĩ hega mũno ũgũre wake kamũciĩ gaku ga gũikara kana ũgũre twea ta twĩrĩ ũcoke waikara mĩeri igana ũna mwaka ũcio wĩ hau warĩka tondũ nĩ njũĩ broti nĩ cikuongerereka wĩke atĩa wendie na nĩ ũkona faida broti ici ũrenderio ciringi 399 for cash buyers na kĩndũ tũgwĩta installment nĩ ciringi 450 399 cash installment plan nĩ 450 deposit ũgũkĩigĩrĩra nuthu kana wĩigĩrĩre kĩrĩa wĩ nakĩo waranĩrie na director tondũ nĩ gũkũhe namba ya director nĩgetha mwaranĩrie na director rĩ ũmwĩre kĩrĩa wĩ nakĩo wamwĩra kĩrĩa wĩ nakĩo ndakwĩra ndagũkũingata na ndangĩgũtigora ũguo director etagwo Fred Kahũrana nĩ mũthuri mwega mũno na nĩ njiguĩte kĩndũ gĩgwĩtwo wĩira wa andũ arĩa magũrĩte broti ciao na Golden Dreams gũkũ ndũngĩtunywo broti icio ciothe ndakwĩra ciena title gũtirĩ broti itarĩ na title icio ndakũgwetera nĩ broti ciothe ciena title deed na nĩ broti cia 50 by 100 he mũndũ ndona akĩnjũria size ya broti ici nĩ 50 by 100 broti icio cia Matu broti icio cia kũrĩa Malindi nĩ 50 by 100 namba ya director nĩ 0727 004 445 0727 004 445 hũra namba ĩyo wĩgĩre na handũ haku mũgũnda wĩna title mũgũnda wĩ handũ rami-inĩ wenda kũrĩa Malindi onere ya Malindi ĩhutĩtie rami wĩgĩre na mũgũnda waku rekei tũthiĩ na mbere na rũgano na Ngai wa muoya mũrathime nĩ tũthiĩte o wega rĩu rĩ wanjĩra mũthenya wa mathiko nĩ wakinya nĩguo mũthenya wa mathiko nĩ wakinya na father-inĩ rwa kĩhurũkio ahurũkio rĩ nĩguo rũmena rũtigũthiraga rũmena rũtigũthira rũtihĩrĩ rũgũkĩambĩrĩria mũno nĩruo rũkwambĩrĩria mũno nĩ tondũ kũratuĩka nona rĩu njoke thutha hanini father-inĩ rwa atanakua rĩ
niĩ nĩ ndarorire ngĩona nona mũthuri ndarĩ wĩra Mũthuri waku rĩu. Ngiuga no nyambĩrĩrie biacara ya kwendagia mũcere. Atanahurũka. Atanahurũka. Hĩndĩ ĩyo ndambĩrĩirie gũtũteithia, ndatũteithagia rĩu ũrĩa acokire gũka gũtũteithia thutha. Na ndoiga nĩ ngwambĩrĩria biacara rĩ, ngĩthiĩ ngĩgũra mũcere na ngĩambĩrĩria kwendia. No father-inĩ ndamenyaga. Rĩu rĩrĩa amenyire nĩ anjĩtire nkĩnjĩra aca. Ndwagĩrĩirwo gwĩka atĩ gwĩthĩnia ũguo na mũciĩ ti thĩna wĩnaguo. Akĩnjĩra rĩu niĩ njĩra kĩrĩa ũrĩa ũhũthagĩra nĩ ndĩrĩkaga shopping o mweri o mweri. Nĩ ndĩrĩrũgamagĩrĩra nyũmba kĩrĩa kĩrarĩo nyũmba. Na father-inĩ nĩ athire na mbere na gwĩka ũguo nginya kũhurũka gwake. Ndandekereirie tondũ nginya ona ciana ici igĩciarwo father-inĩ no we ahang'anagia na maternity. Maũndũ mothe nĩwe anjĩkagĩra. Nĩ arĩ na wendo wa mũciari. Rĩu nona rĩu nĩ akĩũka nĩ ahurũka. Ahurũka rĩ mbara itigũthira. Mbara nĩ ciathire na mbere na kwĩhĩrĩria. Rĩu niĩ kũu nĩ kwandĩkaga andũ a wĩra. Rĩu nĩ ndĩkuona ciana ciakwa na mũthuri ũyũ. Rĩu we nĩwe wĩkuo mũthuri waku. Na ciana ciakwa rĩu. Na andũ aya rĩu moka kwandĩkwo kũu. Rĩu nĩ o mũndũ oka nĩ okaga agakira ũru wakwa ũrĩa niĩ itamenyaga nĩ ũrĩkũ nĩkĩ ndekire tondũ tũtirĩ twarũgamana na mũtumia ũcio atĩ kũrumana. O mũndũ oka akĩra ũrĩa ndĩ mũru. Mũno mũno nĩ ahũthagĩra ndĩ mwĩtĩi, ndĩtĩaga nginya na ciana. Anjĩra nĩ ndĩtĩaga nginya na ciana icio ciakwa. Rĩu nona mũndũ ũrĩa andũ aingĩ nĩ arĩa manyitaga ũrĩa merũ. Makona nĩ ũhoro wa ma. Moka rĩu makarũmĩrĩria onao o ũguo arona agĩka rĩ makarũmĩrĩria rũmena onao o ũguo. Andũ arĩa moka kũu. No kwĩ amwe matamũnyitaga. Rĩu niĩ ndakorwo na mbara cia andũ a wĩra. Nĩo manumaga mũno. Andũ a wĩra. Tondũ maranuma ũguo mũthuri ũcio arĩ o kũu, mũthuri ũcio arĩ wakwa no ndaragia. Ndũ nĩ etigĩrĩte nyina mũno. Kũruma magakwĩra atĩa? Rĩu makanjĩra gũkũ na ti kwanyu, gũkũ nĩ gũthiĩ ũgũthiĩ. Nona tondũ ndarĩ o mũnini kĩbandĩ ndoeire o kũu. Ndakinyĩrie mĩaka 18 kũu. Ndarĩ o mũnini hĩndĩ ĩyo. Nĩ makanuma. Nona rĩu mũndũ e mũnini nĩ ũkũnyitwo nĩ mathirĩ. Ndaigua ndakarĩte mũno tondũ nona ndona gũtirĩ mũndũ ũrarũgama nani. Okorwo nĩ ta mũthuri ũyũ ndararũgama nani. Na hĩndĩ ĩno makoragwo marũgamĩirwo nĩ mathainĩro. Makĩnuma. Rĩu hĩndĩ ĩmwe nĩ ndarumirwo mũno. Rĩu nĩ ũrĩa wacokire nĩ tũgũkinya hau. Ũrĩa wacokire kũheo mũthuri ũcio wakwa. Tondũ nĩ agũkinya nĩ ũgũtunywo mũthuri aheo mũndũ ũngĩ. Nĩ ngũkinya ndunyo na aheo we. O ũrĩa nawe waheanĩtwo. O ũrĩa nani ndaheanĩtwo. Ũcio nĩ akĩambire akiuma kũu andĩkĩtwo kũu hĩndĩ ĩyo. Hĩndĩ ĩmwe nĩ anumire mũno. Ũcio wandĩkĩtwo kũu. Rĩu ũcio rĩu atĩ acokire kũhikio kũu. Hĩndĩ ĩmwe nĩ anumire mũno. No ũcio nĩwe kwanja ndarumithirio mũno kũrĩ andũ arĩa angĩ othe mokaga kũu. Anjĩra kũu ona kũu ti gwakwa, ndĩtĩaga nakĩ na nĩguo nyareirwo kũu. Rĩu maũndũ ta mau nĩguo nyareirwo kũu. Rĩu nĩ anuma rĩ cousin ĩmwe ya mũthuri ũcio rĩ nĩ aiguire aturwo mũno nĩ irumi icio tondũ arĩ ho. Ndiarumirwo ndĩ wiki. Twarĩ na mũtumia neighbor na rĩu cousin ũcio arĩ hau. Nĩ aiguire ararako mũno. Na rĩu tondũ matiamenyaga ũrĩa kũrathi mũciĩ ũcio rĩ. Rĩrĩa tondũ akĩmwĩtaga tata rĩ. Rĩrĩa okire rĩ nĩ amwĩrire ng'ani arumĩte ng'ani aya. Amwĩrire thiĩ na kũu. Nĩguo amwĩrire. Ona rĩu nĩwe amaheage rũtha. Nĩ ndakiugire atĩrĩ father-inĩ atanakwa nĩ amerite ciana ciakwa igathoma na indo ciake. Na nĩ ameraga arenda ciana icio ciũhĩge athiĩ nacio kũu ikaraga. Na rĩu nĩ gwakinyire
handu ciana ciakwa ri magithie magikinya class 4 makinya class 4 ni mamoire na makimatwara boarding school otoria guka wao igite na makiambiria guthi na mbere na githomo arafu kwe maundu maingi muno igite atanoka kuhuruka ri kanyumba karia ndaikaraga kari kanini akiuga niigaga ni akumiongerera inenehe na arikia kuhuruka no guo mekire bado ni yongereirwo na kineneha maundu maria fathaini rwe arite ni mamahingirie na ciana ciakwa igithi na mbere na guthoma no ndageragira maundu maritu tondu gutire haria twaikaraga ri twari jemwe no ithuĩ twakorwo tuhana mbirira na ciana ciakwa ndu gutire mundu endaga gukinya nyumba gwitu andu a mucii ni tutire twarumana na mundu tutire twarugamana na mundu kwirana no rumena rwari runene muno ni ndio uria merago uria njikaga ndio uria merago no hindi imwe ni gwatuikire kwina tua ya family ya guthie kundu mathire na ni tondu gwakinyete handu ngona ni maranjagura muno kaingi ona ndierago kwina maundu kuu mucii ndierago ni no andu ndonaga no na ngakinya handu ngaremo nginya ni gwika ati guthiaga hario tondu ona riria mwacemania bado no uroneka wi mutenge no ni tuikaraga handu hamwe na ciana ciakwa na uriu magagika maundu maria mareka ni muthenya hindi imwe ni gwatuikire kwina tua kundu yathirwo thabari na tondu kwari hanene kuu kwathiago ri muthuri ucio niwe wahuthagirwo kaingi ndimenya kana ni kwirweragwo oke atwire kana niwe weiraga muthuri uriku ucio wari wakwa kumwira atia kujira kwina thabari rathio na mwiharirie tuthie ni ndaihariirie na tugithie na riria manyonie tondu ni ndiatindanagira riu ni mamakire riria manyonie ndama join ni mamakire na riu tondu kwari na ciana riu gitwiritu he gachini to ino agwithirie oku no ni amenyekire ya mwana umwe waku riu chinio ni ethemago ngiro nini anga ndina maundu moru ndirameka na riu thabari yo ni yari ikaro no tondu ni ndonekire ndihori magitinia thiku iria maigite megwika atia megwikara kuu mathiaga na tugitigana ni ndatemirwo muno ni amwe family yo makinjira ni ndipulitendaga muno ati ni ndipulitendaga muno ti mundu atige guthi kuria arathie akipulitenda na hindi yo ni riu ngarigo ndipulitendire na andu no igwa maigaga ati nie ni ndimekaga uru maigaga ni ndimekaga uru tondu na tini te yoneka erago ni ndimaikeirie oru wewe murogi riu ndetagwo murogi na njira nguhi ndetagwo murogi no mwene yo ni acokire akiuga ni yake ni twagicokire mucii ona rumena ru tutiagwatanagira tondu na moka mucii ucio ni ndakoragwo ndaikaragira o wakwa ni na ni jemwe riu okaga uhitukitwo no ni weragwo atiriri we ndugaithanagie gwoko andu acio moka nduthiaga kumagaithia tweragwo twihingagira nyumba na ciana ciakwa no igwa ti kwihingira wathi kuo makuona mundu agathama ko ni nyumba mathi wathi kumagaithia mundu agokira athiite mundu agokira ni ukugeithio na twageithagio na mithia ya ciana ciageithagio na mithia ya ciara matharau maingi twekagwo kuu riu ciana oria cirathie cikurite no na mwana ni arathie akionaga ai hahari na tondu no ndutarathi wega ithuĩ nĩ tweyũmĩrĩirie ni ndarora ngona ngũcokia ciana ku mamu itu acokire gwitũ mamu itu nĩ ndũngĩkua ciana ũthiĩ ũtigĩre mami witũ ndona ndingĩthi ndĩmũtigĩre tondu wa mbere nona mamu itu nĩ arwarĩte depression rĩu niĩ ndaiga
eke tu ndĩyũmie gũkũ. No ndathiaga cũcũ itũ nĩacokirie agĩkua. Hĩndĩ ĩyo arĩ ho no nĩokire agĩkua. Ndathiaga ngarĩra cũcũ mũno. Ngĩmwĩra niĩ cũcũ ndĩigua mũciĩ ũyũ ndĩraigua nĩ ũritũhire mũno. Ngarĩra cũcũ akanjĩra tiga gũitĩrĩria ciana icio maithori. Rĩu mbere-inĩ njoke thutha batha-inĩ watanambĩrĩria kũndeithia rĩ, nĩndakoragwo na thĩna rĩngĩ ciana ici nini ndũrĩ marigũ ndũrĩ kĩrĩa. Cũcũ agathiĩ akangũrĩra marigũ macio, akangũrĩra waru, kanjĩra thiĩ ũkirĩrĩrie mũciĩ ũcio ciana ici ikũrĩre kũu. Rĩu niĩ ndakĩng'ang'anaga na gũkirĩrĩria. Na ihoya ndahoyaga Ngai ndĩkũu ndamwĩraga mũno mũno ahe thayũ. Ahe thayũ wa ngoro na ndeithie tu kwĩnyitia. Ciana ici ituĩke cia kũrĩkia cukuru. Na Ngai kĩrĩa wamũhoya nĩ akũheage. Tondũ nderaga Ngai niĩ ona ingĩkanona maũndũ kũu rĩ, ndukanareke nyone. Ndukanareke yani njitwo nĩ kĩũndũ gĩa kũigua atĩ nĩ nyonire. Tondũ ndoka ngapakĩrwo ngari nja mũrango-inĩ gwakwa, ĩkapakwo hau mũrango-inĩ. Na hĩndĩ no mũpaki ndarakwarĩria. Rĩu nona nĩndonaga nĩndĩronio maũndũ yani ma kũnyararwo ma kũhũthio kĩ. Nĩtwathire na mbere na gũikara ũguo na rũmena rũu. Ndundu ndiatigire gũka. Ndundu no ĩroka. Kuma rĩu hĩndĩ ĩyo yambĩrĩria gũka ndiatigire gũka. Yũkaga ĩkarĩra. Ĩkarĩra. Ĩgacoka yathiaga kĩndũ thaa 11. Mũthenya ũmwe ndirikanaga twĩna sister yakwa rĩ, tũikarĩte nyũmba rĩ, niĩ ngĩigua ndahutio. Tũikaranĩte na sister yakwa. Ngĩmũria we nĩwaigua ũguo ndaigua? Akĩnjĩra ima nĩ ndaigua na tũtitindanĩre. Yarĩ nyoka no tũtiamenyire. Kwanja yarĩ nene mũno. Rĩu niĩ mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ, mathiĩ cukuru rĩ, nduga sister gakwa gathomagĩra, ndakaingĩrire cukuru mathomagĩra kũu na iruna karĩa katigĩtwo karĩ kanini. Aya angĩ me boarding. Mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩthiĩ gũthambia nyũmba nĩndakorire ngĩeheria itĩ. Rĩu nyoka yambĩrĩirie gwĩkũnjũra. Ngĩta mũndũ ũmwe andĩkĩtwo kũu, agĩũka akĩmĩũraga. Rĩu neighbor ũyũ ngũkwĩraga nderagwo nĩ mũtumia ũrĩa rĩ, nĩokaga akanjĩra nĩarenda ndĩmwenderie mbembe tondũ ndagetha ndarĩmaga mũno. Nĩarenda ndĩmwenderie mbembe, nĩarenda matumbĩ, no niĩ ngoro yakwa nĩyaregaga. Ndiamenyaga nĩ maũndũ make namo. Rĩu ũmenye mathainĩ ũyũ nĩwarĩ mũrata wake, no natigaga kuu agoka kũrĩ niĩ. Na niĩ tũbebe twakwa itiagĩkoragwo nyingĩ ta ũrĩa ũrĩa nacio. Rĩu nĩtwathire ũguo. Ciana ciakwa ikĩrĩkia 8, cieka kirasi 8 rĩ. Hĩndĩ ĩmwe nĩndonire mũndũ tũngĩrĩma nake. Rĩu niĩ ndamenyerete kũrĩma mbembe na mboco. Nĩndonire mũndũ ingĩrĩma nake mĩciri. Na tondũ niĩ ndarĩ na mũgũnda na mũgũnda ũcio warĩ mwega nĩwaimagia. Ngĩmwĩra nĩtwarire nake ngĩmwĩra kana no tũrĩmanĩre nake. Ona twarĩma rĩ tũkagayana. Akĩnjĩra nĩ sawa. Rĩu hĩndĩ ĩno niĩ ndiarĩ indo cia kũhũra maĩ no we arĩ nacio. Arabu rĩu ndiarĩ mbeca cia kũrũgamĩrĩra ũrĩmi ũcio no we nĩona arĩ na ũhoti. Na tũkĩtuĩka nĩtũkũhanda tũkĩhanda. Twahanda rĩ, irio icio ona itananina kĩrĩa rĩ, mĩciri ona itananina wiki 2 rĩ, ngĩambĩrĩria gũkĩrĩrwo nĩ mũtumia ũyũ. Ũyũ inirũ. Akĩambĩrĩria kuga kũu gũtikũrĩmwo na gũtikũrĩmwo. Mũthuri ũcio twarĩmĩte nake rĩ. Mũthuri ũcio twarĩmĩte nake rĩ. Nĩtwarĩmire na ekiuma. Na yo imarĩ tũkĩambĩrĩria kwendia. No nona mũthenya ũmwe twakĩnyitwo oka getha mĩciri ĩgĩtuo rĩ, nĩtwathire gwĩka ithabu handũ tũgĩikara thĩ. Handũ mũgũnda witũ warĩ hakuhĩ na kĩrĩa na reri. Tũgĩthiĩ tũgĩikara handũ kũu tondũ nĩakanĩte kũingĩra mũciĩ ũcio.
ndakarime kuu mugunda ucio mugithi muikara handu mwike ithabu riu ndiamenyaga atiriri ndari muigire spy na riu nirio mokire ngicambia muno tukiro twakorwo tukometa ndigwa ni muthenya barigisi kwari kindu thaa thita na ngicamba muno icamba riari riuru muno mokorwo mugikomania ati riu twerago twakorwo tugikomania na muthuri ucio nura kucambia kuu muthuri ndararia uyu ari wakwa riu ni ndathire uria mathia mandituhirie ngoro muno no riu ni nderaga Ngai twahe hinya ciana ciakwa ituike cia kiume muci uyu ndingiahotire kuma tondu wa riri nona ciana ndiari ndige ciana na ndiari hote guthie gwitu ndingiathie undu nona tutiari mamu witu ndari gwitu ndari kwao na riu maundu ni mokire magithukaga na magithukaga riu nie ni gwakinyire handu ngiheo divorce thutha wa guikara kiiko-ini kiu miaka 23 years 23 years guikara miaka 23 what ndikaria miaka 23 macio mothe no nuona nie ni nderimagira school fees no marutagira ciana nie ni nderimagira na kuma father-in-law akwa waikarire miaka ingi igana kuo ndikari father-in-law akuire ndina miaka 7 kuu ugo waikarire miaka ingi ndikaria kindu miaka 10 miaka 14 ka ni 5 kindu ta kiu miaka 17 tamari kuri giku nyingi wageragira banduru apart from kiria tondu ru miaka yo ni mingi muno ndi maundu maria ndageragira kuu ri thutha wa kuma kuo macokire akiunjira ndikaeteithia ni anjira ndigeteithia kuu ndiari ma kindu ingi haho kuma guguthia atia niguo ume nigetha nyume ni gwakinyite handu ngigirio nginya kurima mugunda uria ndarimaga ngigirio kurima ni mutumia ucio wari wako na riu ciana ciake ni ona ndatumirwo muthuri munene wa itura wako ni watumirwo anjire ndikarime kuu na riu ni magiria kurima ri ndambiria guthii Sevarua ndahangaga ndutete nginya wira wa security ndirio kuu mucio ucio utuku kana muthenya ndarutaga muthenya riu ni ngiuma wira ri ni kundu muci wari muirige ndokaga ngakora mahingite gate riu ngetana ndiona wa kuhingura indi ciana ciakwa cie cukuru ndiona wa kuhingurira ndaga kuona wa kuhingura nona ndacokaga kuria kwa tata witu niko ndathiaga ngakoma ngoka muthenya uyu ungi ngikinya handu ngiona uko ni ndirithirira kuo riu ngiuga ni mwana wakwa uyu munini ria karikia cukuru ngetha kibarua ndutage kunene ya kurara ona ndaruta ciana ikiuga ni kuhinga ngahingania nacio nani riu ngoka tugaikara na ciana na riu niguo ndekire ndeka uguo ri ni maganita metagirira nyume makihangania na certificate ya kiria ya uhiki magithie makifairo case ya divorce na gisafo maratathi ni tondu uria guthiaga getha wakiri wa fida wakiri wa fida thutha wa mieri 6 ngiro divorce ni yathira ni wasainire ndiasainire handu na yagithira atia ona ndiathira igotini ngiro divorce ni yathira riu ni wakiri ucio akinjira atirire ke tondu baba wa ciana ici ni aroneka ni mutigari uri reke tufairo kesi ya ciana ici kiremu ciuga cikorwo ci next of kin wa baba wao na tukifairo kesi oneta na cirori muthenya ucio wakiri wakwa ndetikire na ithu tutiathire nona wakiri wakiuga gutire kesi kesi ikinino na ikinino riu ni gwakinya hau ngira ciana ati reke tutigane na kiria tutikane na gutinda ugikinyira maundu ma mucio ucio kuria Ngai akenda guturihiria ri ni agaturihiria riu ni thutha wa kuma ku mutumia ucio ku ndahikite ni anjirire ndigeteithia ciana ciakwa itigeteithia tugutura na thina ni kiu nikio kiugo kiria ahuthagira na koiga ndigateithio ni ciana ciakwa ni uri thutha wa kuma ku ni ndui kiria ndaikirio na mugongo njigua kindu kirathie kikiongo ya mugongo
tigwa kindu ikiongoya na gukumo mugongo ni thutha wa kuhoya ndihoyagira muno rithia fasting ni nyonaga ni kirathi gikite ati githirite nona mugongo ni unduraga muno rimwe na rimwe Ndiu mwana ciana ciakwa ciarikia cukuru no mateso guteseka oria wira ndurona oria cierirwo oria merirwo ona wira ndurona gwakinyire handu kugomborete ndakorire tumiriro murango-ini kioro kinene kia mundu mugima tiki no iwe nyumba icio ni kira ni self contained kuria wakomborete wakorire mai murango-ini ndakorire mai murango-ini ni ndiui ndiui no wamite na kumanagia na hauri maundu makoretwo mathiete uru riu ni garotaga iroto njuru na mutumia uyu mwana wakwa mwarotaga onake acoketio na uniform kuu mucio ucio rotaga na nyoka maundu maingi riu gutiri undu ngeragia kuiga biashara gutiri biashara enyitaga riu last year ndagerete kuigura M-Pesa kuiga M-Pesa ngageria kuhingura mukawa no gutiri undu thiaga na mbere wakiri undu geteithia aya ciana ciakwa nacio taguo nona ni ciana thomu gutiri kindu yani kinyitaga moko riu thaa ici gutiri ndiri wira ndiretha wira ndirona rejection ciana taguo ndi ndaremwo ni kwirihira nyumba no mweri uyu ni nemetu nitite nuthu ngatigia nuthu ndirageria nginya kwendia indo cia nyumba getha hote gukava mweri no na gutire riu ungirira gwitu ni first born riu ngenda kumiriria andu kamera atiriri ungikahika ni ndageragira bara cia kiroho no ndiamenyaga no ndacokire guka kumenya thutha-ini tondu na tariu wegire akatigirira ndakua niguo igire ona riu ndatiganite nani tondu na njikarite uguo tariu ngihoya ni njigua kindu ringi ngarehero ngakoma ndakoma gacoka ngaigua metha yako no rimwe na ndimenyaga no akona yagutho ndimenyaga no agutha na riu kuma rira umire kuonita miaka igana ndaimire 2020 okay nire ndoimire okay riu atire thutha ndoimari nona ni anjirire ni nguona na ni ngurira atire ni tukurira na ciana ciakwa mamu itu ndamuthikire last year ni okire yake pass last year na gikwa ni anjiraga arona andu makimugira aragirwo ni andu mena nguo njiru niguo anjiraga nona ni okire yake pass oka passire hindi ya passire ni ndagere ndiakuire indo mucio ucio nguo ciakwa cia twatigire kuu na nguo cia ciana ciakwa indo cia nyumba gutiri kindu twakuire ithui twacitigire kuu riu ni ngenda kwira muthikiriria atiri ni ngereire maundu maingi muno ma rejection nginya ona riu kuria wathie ni rejection ura rejecto afu ni anjerie ndikona mundu ndikahika nona we muri wake ni make muheire mundu no ni kumarire umire kuni urona mundu wa gukuria ni mundu ria ndonete ri ari umwe munene wa kwa thirikari kundu fulani munene wa thirikari ari mukabira riu ni ndira ndamonire ri o family icio ciao ri ni anjirire ni ero ati arero ati ni ndina mundu undu ria iterite mundu ndiu mamenyire naki ndiu niki mamenyire nakio nona mundu ucio kire akiambiria kurwara mirimo ajiraga rigwa kiongo gike muria kumuria no tutikaranitie yari ndugu ni twaharanagiriria tuiga no tuikarani riu anjira rigwa kiongo gigitura gutura na ni okire hindi moiga tutigwe ni igire tutigaikarania tondu hindi wamenya riu ndero ni family yo ya mwebemo wa family ri anjiririga tutigaikarania na muthuri ucio ni okire agipass na konio ni ngari na agikwa gai what ni okire agipass na ni magikenie tondu thutha ucio no ndacokire kurio riu nake uyu anjiraga ri ni ta makorago me hamwe ni ta gutumwo atumago kuri ni
tondu nie hindi mbere thutha ucio ri kuma matana nyigatare nie ndarehagirwo iroto na kiroto kiria ndarota kiakoragwo gikiama muthenya umwe ndarotire no cio aheage ndeto icio ngirota riu o uria gwathire ngimwira na ni ngihitia ngimwira ndararotire nawe ona no uguo kwari uguo ndarotire nake riu itakiukana mathire makihinga iroto ciakwa makihinga iroto ciakwa na magicihinga riu kenda kwira muthikiriria atiriri ungikahikio ni muthuri wone ndararugama nawe ri tondu takoro nona muthuri wakwa takoro ni arugamaga nani ni angianjeheretie njeyo na akandwara handu hangi tondu nona mari na kundu kungi gwa gwika kwa twari na kundu twahetwo ni mugunda ni fathainiro ora nduthi wethe gwaku uraikara gwa baba wanyu niki riu takorwo ari mugiri nona ona ni angiethete gwake akanduta hau kunjeheraniria na haranio cia family ni angiandutite arafu ngenda kwira muthikiriria ni tugeragira kiria bara cia ciroho tukakumenya tondu takota ni ndamenyaga indo ndiamenyaga ndiku kira ndirarwa nakio ni ndaturaga maithori no ndiamenyaga no ciari bara cia kiroho na bara cia kiroho ni njuru muno tondu we ndutherema wikara gukona andu aria mwinao ni maratherema na we ni ureka undu uria wothe ureka no urona gutire kindu gutiri undu ureteithia naguo ngenda kwira muthikiriria amenye kiria angigakorwo handu-ini ta hau ri amenye uria kundiru na bara ta icio tondu ni njuru muno we kai kari maundu mariku mekikaga guku muhuro uyu wa riũa maingi muno riu kuona ni gutinia ndatinia ni maundu maingi we nona ni nguga uguo wauga andu mamenye tugaga life is spiritual no do wothe wonaga ugikika physically wambite gwikika in spiritual realm na kwi maundu mamwe ngirora muturire-ini wone magithie ukamenyaga automatically maya ti maundu ma kawaida taru uguo rauga ni urarwara murimu na ni urathi thibitari na ndurona murimu ri that is an attack na ni wega andu makamenyaga maundu maya muno na mugathikagiriria hunjia aria maragia uhoro wigi spiritual warfare nigetha ukamenyaga riria wona undu ugithie na mbere tondu reke ngwire muturire uyu kana muhuro uyu wa riũa tuturaga thu ni nyingi muno na ni andu ingi muno ona arata aku murata waku ni ukuona ndarakwendera maundu mega na akamenya riu uyu kiringika no ndimwatakire spiritually ungikorwo rigireirwo ni maundu maya ndukumenya ukuona maundu tari o kawaida marathi no ungikorwo hihi ni uthomete maundu maya no kahota kumunderstand ni urimenyaga wona undu wekeka ukamenya uyu ti undu wa kawaida ukagwa mahoya-ini no ndungi ndimwire aratakwa no nawe my sister mahoya ni mabata muno na kwihoka Ngai ni undu wa bata muno tondu ni njui gutire hinya ukirite wa Ngai ona tha icio undu uria ngukuria riu ni ukorwo wi muhoi muno utuike mundu muhoi muno na Ngai ni agukudeliver another thing ni wega gwetha handu uthiage kanitha ndungata ungikihoka ya Ngai uthio mitarire rugano ta ruu uhoere na ciana ciaku nigetha nginya kwamuranie riu na family iria riu mukorwo mutiri hamwe na hanini akorwo hatiri na connection yoyothe you need that you need a man of God akuhoere kwamurania na maundu macio nawe ukorwo wi mundu muhoi muno na andu aria muragithikiriria ngano ta ici ni njui no murathi na mbere kwiruta maundu na we wi hari uri ringi ni uramenya maundu maria uragerera ni wega ukaroraga wega na maitho meri na maitho ma kiroho ukamenyaga maundu maya ndiragerera ri ni undu wa kawaida maundu maya ndiragerera ni ma muthemba uriku ukamenyaga riria wina attack no kahoya na ungihoya maundu macio mothe ni meheraga na magathira my sister ni ngwenda uheane namba yaku ya thimu tondu hihi mundu ungienda kwaria nawe hihi ungienda gukumiriria no ko hihi mundu ungienda muhoe nake haha ni ngwenda uheane namba yaku ya thimu nigetha mundu wothe ukienda gucommunicate nawe no communicate nawe 0726 407 156 0726 407 156 niguo thengio muno ndimwire mahoya no mu by the way mahoya no mu marito makuita gwatia Kezia Wanjiru Ngai arokuririkana na utuike muhoi riu
kumania na thaa ici na guthi na mbere ukehoyagira na ukahoera ciana ciaku gutire hinya ukirite hinya wa Ngai ona ndakwirwo na maundu mothe kana mahinya maria waigua makirwo ma guku thino aho ingo mothe na rogio the na ho imehiana no the mangenyita na moko na we urugame mwena uria utongoretio ni hinya wa Ngai matingikuhota tondu Ngai niwe Ngai wa Ngai ciothe na niwe mwene hinya wothe no hoti na Ngai arokugitira na kumenyerere na ciugo icio werirwo ri we it is up to you to denounce them tondu ciugo ri kiria gitumaga wone ciugo cikiruta wira ri ni tondu uria werirwo nake ni gukirakirire riu we werirwo ndungiteithika ugikira ni charagia Simon yes you have to talk ona ni wagirirwo mwire ni nguteithika murogwa ndingiteithika niki ni nguteithika tondu ndi hokete Ngai I will succeed ciana cia kosti gukua ni ndigukua ni wagirirwo wiaragirie ciugo ta icio wokira ororucini ona utanakoma na riria riothe urahoya no gakanja ciugo iria ririe kiraga Ngai ni kwerirwo ndigateithika ni ndauga ni nguteithika tondu ni ngwihokete na ciugo icio ciagaga hinya na wone maica maku magithie wega na undu ria njukaga ni atiriri andu aria mekaga uru ri uru ucio noguo magethaga tondu ndungihanda ndimu ugethe icungwa na uru waku ri niguo kumaga thutha riu mundu wekaga mauru akoragwo akucitie mauru uguo mamumite na thutha na ndagakoma atekete atia atarihite mundu wekaga mawega macio nimo mamumaga thutha na nikio wonaga mundu ucio athiaga ukaigua mara ni arathire aracemania na kiundu arona maundu mega ciana ciake nona ni cironire maundu mega ni cironire mawira iginya njiarwa ciake na ruciaro rwake rugatura rwi rurathime no we ureka uru we na ruciaro rwaku uguturaga wonaga uru uyu gukuma thutha na wathie mbirira ukarumirira ciana ciaku uguo nie ni njugaga ni kaba gwika wega no na andu aria mwikaga uru mwina ihinda ria kwirira riho tondu Ngai ni aheanire ihinda ria kwirira na nie njugaga Ngai ni ohanagira na ni arekanagira na ndari mehia tarekanagira na Ngai ni endete mundu tondu arutire muru wake wa mumwe agiuka guku thi ni undu wa kwenda ki na ni undu wa tha ciake uguo Ngai ni arithana ni arekanagira andu aria mwikaga uru tigai gwika uru mauru macio mureka ni mirango murahingura mugatigira ciana cianyu maundu magatura macigiaga na ni ruciaro njiarwa na njiarwa taru tanjira ciana iria cigoka na thutha ri thutha waku ri na citiui maundu maria wekaga ri cigakorwo cigika atia ni kaimona moni thutha ni citikaumwo ni muthutha uguo ikagai wega tigai gwika mauru by the way na ngwire undu umwe undu uria Ngai abangite ona ungienda ndungigarurira nima Ngai ugite ndugukua ndungikua nima ni ugutura muoyo tondu muturire waku wigwo kwini kwa Ngai he mundu wanjira ucokere namba yaku ya thimu haha 0726 407 156 okay thegio muno Kezia na ujitikirie turikirie hau tono waheana namba yaku ya thimu na itanarikia ni ngwenda kumuririkania o ringi eroreri yakwa ati ndina maundu mega muno itangienda mamuhituke kuma gwa kambuni ya Golden Dreams Lands and Properties Limited na ndina brotishi Malindi Precious Garden Malindi phase 2 na ni brotishi 50 by 100 na brotishi hakuhe muno na Malindi tondu no daika 20 daika 25 ukorwo wi haria mugunda-ini uyu ri na wi farafara-ini brotishi urenderio ciringi 130 brotishi 50 by 100 130 Kenya shillings wagura cash na wakigura na kindu twitaga installment shoka ciringi 150 installment plan ukuigirira nuthu besha icio ingi urihe kahora murata wakwa ndugetikire kuhitukwo ni broti ta ici uraigwa cirendio 130 ona kuria wiguaga itonga iria wiguaga cikiuga muno ciina migunda minene guku citiagurire migunda ya mamilioni ciaguraga ya raithi riu nikio wonaga maria andu abata muno mena mafuroti maguraga hindi ria umaga raithi hindi ria endagio 100 hindi ria endagio 50 hindi ria migunda ya gatagwo hindi yo niguo megwateire migunda we nawe riria urona tutu to 130 ndugetikire gutigwo na thutha na broti ici ciina title ici ni broti ciina title ukugura broti no heo title oho ndina broti ngicie haha matu tuge ni kindu ithaa rimwe kuma thika just 1 hour
1 hour from Thika town na riu kuma matu nginya haria mugunda-ini uyu ri no ndagika 5 ugakorwo wi mugunda-ini uyu turawita Baraka Gardens phase 3 mugunda uyu naguo wira mini ukomeire rami ka wega uyu ukomeire rami uguo ino irami mugunda wi haha gate yi haha na mugunda uyu ni gated dio kan wanyita wenjeirwo nginya boa hole ugathondekerwo barabara ku theini Baraka Gardens phase 3 turamwenderia ciringi 399 399k Kenya shillings 399 for cash buyers mugunda ukomeire rami. Can you imagine mugunda we barabara-ini mutinda mukioria brothi cia barabara na nicio ici na reke ndimwire undu umwe matu yo nyenewe thaici ungithi kuria brothi matu hau hau town do you can one brothi na less than 6 million na brothi icio cia matu ni iria andu mararingagiririo hindi ingi mutigore brothi cia matu 100,000 thaici thie na 100,000 wone kuri ugutwarwo riu ici nacio ndirakwenderia 399k Kenya shillings ci barabara-ini na ici ndacihe nona thutha wa mieri 6 brothi ici cigukorwo cikinyetie 600,000 na hau opposite ndakwira hena mwako rakuo munene muno wa academy na thibitari na brothi ici ni uretekerio kuriha na kindu twitaga installment plan wariha na thiri ciguka 450 urihe kahora na mieri yaku 6 wigwatire brothi yaku brothi ina title na ni brothi cia 50 by 100 ciina gated community handu ngiaka mucii wa guikara handu ngiaka ka apartment na wigire na handu haku hura na beno ya thimu na mbere ndirakuhe ni ya director mwenyewe ndirakuhe namba ya mundu ngiatianga ya secretary ya director anjiririe ni Saimo tondu ni nyendete customer ciakwa na ni distate mahe namba yakwa ya thimu niguo mundu akorwo na kiuria o giothe akanjuragia namba ya director ni 0727004455 0727004455 wahura namba yo mukwaraniria na director mutumi uyo toni aheana namba yake ya thimu ningwenda micokere rita ria mwisho nigetha mundu ungikorwo wina kawira tondu noigwa mutumi uyo ndari wira mundu ungikorwo wina wira angihe mwanake wake ni muiritu mwanake ni mwanake ciana icio ciake no cirabatara wira noigwa ni ciana cithomete mekite ki kwina accountant akariki accountant Bachelor of Economics degree degree na ndari wira kani uye mamundu akite degree na ndari na wira ucio ungi akite pharmacy itaigwa moria mathomete nginya uye mundu ungikorwo wina chemist yake na no wende mundu wa wira hurira mutumia uyu thimu mundu ungikorwo wina position ya wira no igwa ni andu mena degree andu mathomete hurira mutumia uyu thimu mundu ungihota gwethera ciana ici wira ni ciana cithomete ciana ciena ma degree no ni undu wake unuhukia mundu ringi no nikio makinyete hau no Ngai ena hinya na ni agwika maundu mega tondu ithu tutingitigira andu na tutingitigira maroho moru mahinya moru matiri na hinya ona hanini daimono cionire Jesu ikiinaina na ikimuthaitha ikimwira reke tuingire thiini wa ngurwe na tukiheo hinya wa gwathaga daimono na gukumaga maroho macio moru uguo daimono na orogi na maundu mothe matiri na hinya in Jesus name ni matorie na atiri hindi magatutoria na ciana icio ni ikuona mawira riu Ngai arocio hora tondu ni ohoranaga Ngai aro muiguira thamu horithie na mwike wega mwita family na we riu wewe wa gutherema we ni ukuona mawira we ni ukuhika na nie ni ndandikire oguo ndihokete Ngai na njitikitie oguo ciana icio ciaku cione mawira ciguteithie we wone wira maundu mothe moru waikeirio Ngai aro gukumira na mĩario yothe yaritio miuru riu ikinye muico thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazareth yetiguo na undu ungi nyendaga kuga ni ati hiriria twareherwo ngano guka na ndareherwo rugano guku twathikiriria mwena umwe wa rugano uguo tutigatwe cira na ona ni ndituaga cira na ndimikaga in conclusion tondu ucio ni mwena umwe wa rugano umiririkane rugano ni rukoragwo na miena yeri hena mwena uyu mutumia uyu aheana na he mwena uyu ungi no kimenye mundu waragia maundu maria maramubiva kaingi oka guku ndendaga kwaria hihi maria mataramubiva uguo ni njugaga ati ona ikorwo hihi no one rugano ruru na wigwe ni rwa kuhutia ona ikorwo ndukiri na undu ucio wa guka gukwate wonwo haha mitambo-ini ungihurira thimu twaranirie riu we unjire mwena waku ni appreciate ka muno undu ucio tondu ni nyenda guthikiriria ona mwena ucio ungi na riu ndathikiriria miena yeri hindi yo ngahota ku make conclusion na gutua cira so
uguo niguo ngwendaga kuhutia hau uguo twareherwo ngano guka na wathikirire ngano guku ndukana twire mundu cira ati tondu ni uga ni kagwo mutumia uyu ndangeria mauru make no aririo mawega make so hau ni ngwenda na muka understandaga hau muno ona taru uguo heana rugano rwa mweno uri ungi ona taru uguo rugano rwa muthuru wake niyo ngihurira thimu no ngene muno na ndaririe riu anjire party yake by the way ni nyenda kweta uguo haha na namba itu ni 0724333313 na njokere ringi tutiukaga ha guthukiria mundu ritwa hau muka understandaga uguo muno uguo ndukanone hihi mundu wanyukite guku mene saimo ni no platform ndi maheaga na ngamahe chance ya kwiyaria heana namba yaku haha na twitikie uguo 0726 407 156 nishokere ringi 0726 407 156 iyo niyo namba yaku mundu ungikorwo wina opportunity o yothe ya wira ya anake acio ni anake ri dina tatuma kite electrical diploma ginya electrical wa oye ngai arokuri yani othe ni mathomete ni mathomo othe na matire mawira umwara ari na wira ndona thuthari wa kiria giki wa gukora kioro hau ni ndambire kurota iroto ngarota atari sati ena mufuto no ndari sati tondu ari neurology maineurogy nigo ndacokire kwirwo ni mundu maineurogy gweciria mau no ma destroyete ugo tondu thutha wa gukora mai macio mwana waku no wira futirwo ni wira futirwo nawe maundu maku mathire na ni maundu makwa makiharagana ngiuma wira kuria ndarutaga ngai no igwa ni ndaremo ni kwihe irio kana kwirihira nyumba no igwa riu ni kukinyete handu karemo ngai ena hinya na maundu macio mothe riu ni mahote ni hinya wa ngai hinya wa ngai ni uria hinya wa ngai ukoragwo hana hinya wa ngai uriukagia nginya aria ku that is the power that we are talking about uguo ni ukwagithia maundu mau mothe ngai arokuririkana na gwike wega erori aitu ni tumwendete muno mugie na ihinda riega no nawe uragerera maundu maritu ngai arokuririkana ngai arokuiguira tha na ngai arogwika wega mugie na ihinda riega na muthina mbere gu support wira uyu turaruta mutumia toyo ugikorwo wina uteithio wothe mu support ni ndihingagiriria mundu ona hanini mu support uria wothe ungihota. God bless you so much and we love you so much. Thank you. Amen. Malindi Tuatamba na ithue Golden Dreams Land and Properties Limited turagwitira Malindi Precious Gardens Phase 2 dagika 25 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni buroti shia 50 by 100 turakwenderia na 130 cash prize na 150 installment mugori wa quota aneka girimagana mere woreda kugura cash na girimagana mere ma 50 installment kuona burotishi urabuka na 50 ukegwatira tigiti wa guthie na gucoka na ndege kwaranirie na ithwe tuhurire thimu 0727 004455 kana 0743 422222 wafishi Neroiro Town BD House gorofa ya gatatu. Golden Dreams Land and Properties Limited, title deed is our DNA. Golden Dreams Land and Properties Limited turakurehera Baraka Gardens Phase 3 area ni ndagika 5 kuma Matu Town ne komeire farafara ya rami ya Kivandini Masinga bypass ne buroti cia 50 by 100 na guothogora ne 399 woreda kugura cash na ke muguri wa installment ne 450 kuona buroti ci ni o muthenya ugienda kwaraniria na ithwe tuhurire thimu 0727 004455 0727 004455 kana 0743 422222 0743 422222 wafishini Roiro Town BD House gorofa ya gatatu. Golden Dreams Land and Properties Limited, title deed is our DNA.
Shamba ni title na ithwe Golden Dreams Land and Properties Limited turakonyita ugeni thiini wa Success Gardens Makutano ndagika 40 kuma mucii munene wa Nairobi na ndagika 5 kuma thoko nene ya Makutano ni broti cia 50 by 100 thogora 699,000 worenda kugura cash na kemogori wa installment 775 all inclusive of the title deed. Kuona broti ci ni o muthenya kwaranĩria na ithuĩ tũhũrĩre thimũ 0727 004455 kana 0743 42 22 22. Wabici nĩ Ruiru Town BD House gorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited, title deed is our DNA.